Karangũ wa Mũraya kana ithe wa Mũraya ona akĩgeragia kuonania maũndũ make ta marĩ sawa, akĩonania arĩ na ũhoti wa kũrora mahiũ ona Triza atarĩ ho. Mwena ũngĩ nĩ atĩ Triza mamake Mũraya no gũcaina aracaina na njata yake ĩgĩcangararaga, akĩonanagia atĩ ndaracoka na thutha, ĩndĩ orotete mbere na nĩkuo arathiĩ. Ĩndĩ mũthenya wa ira nĩ marekire ũndũ mena Karangũ ũrathitũra andũ aingĩ na maratigwo kanua wazi. Ĩndĩ tũtanarunga icombo hutia ũhoro wa subscribe tũtwarane twĩ hamwe. Mwĩroreri wakwa hahutie nĩnjũĩ nĩ wahutia tondũ nĩ ũnyendete. Kũrĩ ndeto ingĩ nĩ atĩ andũ nĩ marakarĩte mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Baubach, makiuga atĩ ũyũ nĩ acũngagĩria ngũĩ na nĩ akenagĩrĩra mũno ndigano cia andũ. Ũngĩririkana atĩ nĩ thũ ya mbere ya Karangũ, nĩ onanĩtie gĩkeno kĩnene mũno nĩ ndigano ĩno ya Karangũ na Triza wake. Akauga atĩ mũthenya ũrĩa matiganire nĩ aiguire wega mũno, na agatarĩria akauga, yani in all honesty, acha niongee nitoke, ile furaha niko nayo nikiona Triza mamake Mũraya vile anaendelea it's overwhelming. Nasikia niende mahali nipige nduru moja kubwa, akima niseme asante Mungu, asante Mwenyezi Mungu kwa yote na uzidi kumtendea mema. Akaoneka nĩ akenereire mũno. Ĩndĩ arũmĩrĩri a Triza nĩ marakarĩte mũno na makauga atĩ Baubach kana Esther Baubach nĩ arĩkĩtie kũhenia Triza tondũ nĩ amwĩrire kĩheo atĩ marĩkia gũtigana na Karangũ nĩ akamũhe kĩheo kĩa mwanya na nĩ akamũtwara mũciĩ mũnene wa Dubai athiĩ vacation agekenie. Ĩndĩ ũndũ ũcio ndwĩga kũhinga, no nake Esther Baubach nĩ eteteire na akauga yes, wanakuja wote watatu with everything paid, lakini sasa kwani atatumia kitambulisho? Also, unaona vile yako busy recently, vacation or secure the bag first? Which one is more important? Not that I have not explained myself to you, but it's also Ramadan time and the best time to come would be after it's over. Ati ndari na passport na nyingi ni Ramadan. Mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya na Triza wake mũthenya wa ira nĩ maracemanirie igongona inene rĩrarĩ kũrĩa Bruce Springs, na maraperform mũndũ rwĩmbo rwake. Kĩũria nĩ atĩ kana nĩ maronanire, gũtirĩ mũndũ ũramenyire. Mwĩroreri wakwa to nĩnjũĩ nĩ ũnyendete, ndũngĩriganĩrwo nĩ kũhutia ũhoro wa subscribe tũtwarane twĩ hamwe. Njĩtagwo Gĩtaũ wa Ngwaro.